Nĩũiguĩte kwĩna gĩthomo gĩa kwarĩria andũ othe arĩa me families-inĩ, family ya couple, family ya singles, family ya widow, family mũndũ wothe wĩ family-inĩ. Twĩna gĩthomo kĩnene gĩa gũcokanĩrĩria family citũ rĩngĩ mweri 21 mweri wa 11 mwaka wa 2021. Turacemania kũ? Kitengela GMC Place. Kitengela GMC Place ĩkũ? Gwĩ Gĩtengera taũni. Ũgũthiĩ hanini dakika ta 11 drive mwena waku wa right nĩ ũkuona GMC Place. Kũu nĩkuo tũgakorwo. Kwĩ mĩcuha ya ciana, gwĩ kũndũ ũngĩũka ũige ciana nawe ũingĩre thĩinĩ wa gĩthomo. Ithuothe tucemanie kũu mweri 21 mweri wa 11 2021. It's a Sunday. Ciana ona ciĩ mũciĩ mid-term. Make a date with us na ndũgacererwo. Igongona rĩrĩ nĩ responsetwo nĩ Zero Hero, kambuni nene ya kwendia mĩgũnda. Make sure ndũkanatĩra. Make a date with us. Get to earn.